Mwathani awocwo umuthi ngwenda kwaria uhoro wa kuhocia nanga yaku wendo-ini wa Ngai. Ngai ndagagira ciana ciake kiugo gia kumahe hinya, ndagagira ciana ciake rwega rugendo-ini rwa witikio. Ukai twamukire kuma he Mwathani, rekei tuhoe. Thengio Mwathani tondu rucini na mahinda mothe ni uturokagiria utugi waku. Nitugucokeria ngatho ni undu wa utugi ukuitukirahe kiugo giaku, na twahoe uguo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Tuguthoma ithoma ritu ria mbere riria rikuma thiini wa buku ya Habakuku 3 na nguthoma kuma muhari wa 17 na wa 18. Atiriri, ona mukuyu ungiaga kuruta kiro, na mithabibũ yage thabibũ, naguo mũtamaiyũ wage maciaro, na mĩgũnda yage irio, ona kũngĩaga ng'ondu gĩcegũ, na kwage ng'ombe ciugũ-inĩ rĩ, niĩ no ndĩrĩkenagĩra Jehova, njanjamũkage nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia wakwa. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Aroma 8 na ngũthoma kuma mũhari wa 35 kinya wa 37. No ũngĩtũtigithania na wendani wa Kristo, anga nĩ kuona thĩna, kana nĩ kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana nĩ kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, ona kana rũhiũ rwa njora. O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, tũtindaga tũkĩũragwo o mũthenya wothe nĩ ũndũ waku, tũtuagwo ta ng'ondu cia gũthĩnjwo. No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe rĩ, ithuĩ tũrĩ makĩria ma atoria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Mwathani awocwo umuthi ngwenda kwaria uhoro wa kuhocia nanga yaku wendo-ini wa Ngai. Nihonoketio ni Mwathani mahinda ma mega ma rucini, na ngoro yakwa ina kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani. Nitũathoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma buku-inĩ ya Habakuku. Mũnabii ũgwĩtwo Habakuk akoretwo akĩaranĩria na Ngai nĩ ũndũ wa mahinda maritũ marĩa magereire. Nĩarĩtie ũhoro wa Juda gũkorwo ĩkĩherithio nĩ Mwathani nĩ ũndũ na kũhĩtũkĩra moko-inĩ ma Babylon. No agacoka akaona ũndũ wĩ mũritũ mũno wa iherithia rĩrĩ rĩa kũhũthĩrĩrwo andũ a ndũrĩrĩ nĩgetha moke mamakinyĩrie marakara ma Ngai. No aturagwo mũno nĩ ũhoro wa kwagarara kĩhoto na mawaganu marĩa marĩ thĩinĩ wa Juda. Nĩonaga Ngai ta cira ũyũ wao
wa mbere tata utwe na kihoto na keri kugia kona ta kireire andu aya mari eki oru. Ambereirie na guteta agicokanageria na Ngai, no thutha akirigereria na kweheria nganja ciake na kuhanda mwihoko murumu hari Ngai, tondu riria mananageria na Ngai noguo athire akimenyaga ati uhoro uria Ngai iguru ria maundu mothe ona akoragwo wira-ini riria twiciragia ta atari undu areka maundu-ini maria turagerera. Wendo wa Ngai ni handu hega muno ha mundu kuhocia nanga yake mahinda-ini mothe ma muturire, ni undu na mahinda maria maritu muno Ngai ni atumaga tuhote kurugama ni undu wa kuririkana uria wendo wake utari hari ithui. Rimwe riria twakorwo ni maundu maritu tukoragwo tukiona toguo turituheirwo ta Ngai arituheirwo ta ithui. Nituhuthirite muno kuona Ngai na maitho ma umundu na tukaga kugia na mbica ya Ngai ona kumwihoka na kumwihokera maundu maria turagerera na njira iria njagiriru muno, tondu muonere witu wa maundu ni uraga gutwarana, kana muonere witu wa Ngai ni uragiria tumuone ta uria twagirirwo ni kumuona mahinda-ini maria maritu. Mahinda maritu moka, rimwe ni twikagira nganja uria Ngai areka, rimwe tugeciria ni atutiganeirie, ringi tugeciria ndatwendete na tugakorwo ringi tukimutetia. No thiini wa moritu kana maundu maria mothe tugeragira, Ngai akoragwo iguru riamo, ni undu gutire maundu mokaga magakorwo me iguru ria Ngai kana ni mahotete Ngai na Ngai ndari undu angika thiini wa maundu macio. No maundu-ini maria maritu ma muturire, no kuri maundu maria kuri wira uria Ngai arutaga kinya mahinda-ini macio maritu, rimwe agatuma tumukurane wega muno, ringi ona tutagwiciria ureka agakindira witikio witu muno, na hindi ingi agatuherithia tigetha o tuherithike, nigetha kugie na undu tungiririkana uria turariganirwo. No we Ngai ndahovanagirio ni maundu ta uria mahovanagiria mundu, na gutire maundu mathiaga magakira Ngai agakorwo ati ni amehereire tondu ni mamukirite, kana maundu magakora mundu Ngai agakorwo ni ehera tondu ndangimahota. Habakuk arigereirie na kuga ciugo njega muno ati ona mukuyu ungiaga kuruta kiro na thabibu yage thabibu, ona mutamaio wage maciaro, migunda yage irio, na kwage ng'ondu thiini wa gicegu, na kwage ng'ombe ciugo-ini ciacio. Akiuga nie ndikenagira o Jehova.
Gĩkeno gĩakwa ndigũkĩruta thĩinĩ wa maũndũ ũrĩa maikaire, ngũkĩruta thĩinĩ wa Ngai we mwenyewe. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno wakorire Habakuk, wa kũhota thĩinĩ wa meciria make gũthumbũka mũno na gũteta na gwĩciria. Meciria make monire kĩhurũko rĩrĩa amenyire Ngai e igũrũ rĩa maũndũ mothe, na atĩ ona korwo maũndũ mothe no makorwo mategũthiĩ ũrĩa angĩrĩgĩrĩra na angĩenda, Ngai no mwene hinya na Ngai nĩ kĩhoti wa maũndũ mothe. Paulo akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma akĩũria nĩkĩ kĩngĩtũtigithania na wendo-inĩ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. No ũngĩtũtigithania na wendo wa Kristo? Anga nĩ kuona thĩna, kana nĩ kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana nĩ kũnyarirwo, kana nĩ ng'aragu, kana nĩ kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njora? Akiuga ca, gũtirĩ maũndũ ma mothe matingĩhota gũtwamũrithania na Ngai, tondũ Ngai nĩ atwendete na wendo ũrĩa wa gũtũũra tene na tene, ũrĩa aguũrĩirie thĩ yothe kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe. Rĩrĩa guokire thĩna ũyũ twĩnaguo wa mũrimũ, rĩmwe andũ nĩ makomaka mũno, na andũ arĩa matehokete Ngai ona nĩ mambire ona gũkorwo makĩmaka, makĩũrwo nĩ hinya, ona makĩanjia kuga nĩkĩo tugaga gũtirĩ Ngai. No matioigaga ũguo tondũ akorwo makiugaga ũguo nĩ makiugĩte. No nĩ gũtuĩka nĩ kũigua maiguire morwo nĩ hinya, nĩ kuona mĩhoko yao yothe ĩrĩa yothe maneciria, gĩthomo kĩao na ũgĩ kĩrĩa menakĩo, makĩona maũndũ macio mothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũragiranĩrĩria mũndũ na kũrwara na kwehera thĩ ĩno. Mona maũndũ macio mothe makĩmaka, na njĩra ĩngĩ onakorwo no moigaga nĩkĩo moigaga, nĩ frustration cia maũndũ marĩa merĩgagĩrĩra kuona mothe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũramateithia. Na mangĩ akĩorotaga makiugaga, tũmwĩraga gũtirĩ Ngai, ũkaitũrĩra na haha, no na matiarĩ na hakũrĩra. No ithuĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa Ngai, ngoro citũ nĩ ciakĩtwo na mũthingi mũrũmu mũno, nĩ ũndũ wa kũmenya gũtirĩ hĩndĩ Ngai atakoragwo wĩra-inĩ, na atĩ mĩrimũ, kana kuona thĩna, kana kũgerera mahinda maritũ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũtũtigithania na Ngai ũrĩa ũtwendete, na atĩ maũndũ macio mahovanĩirie mũndũ, matihovanĩirie Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Na mũndũ ũrĩa ũmenyete ũrĩa atwendetwo nĩ Ngai kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, na akahocia kĩĩrĩgĩrĩro gĩake harĩ wendo ũcio wa Ngai,
nĩ arũgamaga hĩndĩ ya ihuhũkanio. Nĩ ũndũ wendo wa Ngai tũtiagĩire naguo nĩ ũndũ wa mawega maitũ kana mawĩra maitũ. Wendo wa Ngai twagĩire naguo nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Agĩtumĩrĩra tũhotetwo tũrĩ anyamarĩku mũno, agĩtũhe mũrũ wake wa mũmwe. Wendo ũcio atũheire na ti kĩndũ twarutĩire wĩra. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa gũikara ũgĩtũmenyithagia atĩ wendo ũcio wa Ngai ndweheraga. Maũndũ marĩa twĩyetheire na moko maitũ nĩ matwehagĩrĩra, no maũndũ marĩa tũhetwo nĩ Ngai we mwenyewe na guoko gwake matitwehagĩrĩra. Kĩrĩa twamũkĩrĩte kuma ũtugi-inĩ wa Ngai tũtũraga nakĩo. Mawĩra maitũ nĩtũmarutaga na magathũka. Tũgaka mĩako na ĩgathũka. Tũkarĩma na irio ikaga gũciara. Tũkagĩa na mbeca na rĩmwe igathira. No kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai kĩu gĩtũraga tene na tene. Tondũ kĩrĩa Ngai aheanaga nĩ kĩheo gĩa gũtũra tene na tene. Na nĩ atũhete kĩheo kĩa wendo kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, harĩa tũngĩhocia nanga citũ, harĩa tũngĩhanda nanga citũ. Nĩ atĩ tũkarũgama, kĩhuhũkanio gĩkehera, na arĩa maigĩte mwĩhoko wao he Ngai makarũgama na makarahũka mena hinya mwerũ, tondũ mwĩhoko wao nĩ ũhandĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũhũthũ-inĩ witũ Ngai nĩ atũĩ na nĩ atwendete ta ciana ciake. Thĩinĩ wa Thaburia 103 mũhari wa 13, Psalms 103 verse 13, ĩkuga atĩrĩrĩ: o ta ũrĩa mũthuri aiguagĩra ciana ciake tha, ũguo no taguo Jehova aiguagĩra tha arĩa mamwĩtigĩrĩte. Nĩgũkorwo we nĩ oĩ ũrĩa tuombirwo, na nĩ aririkanaga atĩ ithuĩ tũrĩ o rũkũngũ. Jehova nĩ atũĩ na atwendire akĩmenyaga ũhũthũ witũ, no nĩ atwendete. Na mweri wa 17 ũkoiga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, kuma tene na tene nginya tene wendo wa Jehova ũtũraga harĩ arĩa mamwĩtigĩrĩte, naguo thingu wake ũgakinyĩra ciana na ciana ciacio. Wendo wa Ngai ũrĩa twendete naguo ũtũraga tene na tene. Ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma twĩhande rĩrĩa kwĩ mathĩna. Ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma tũrũgame hĩndĩ ya moritũ. Nĩ ũndũ wa kũririkana atĩ wendo wa Ngai ũtũraga tene na tene. Jehova ndatwendaga o mahinda-inĩ marĩa mahũthũ. Ngai ndeyumĩragia akĩeheraga. Ndokaga tondũ nĩ kwega kwaritũha akehera. Ngai akoragwo na ithuĩ o ũrĩa mahinda mahana. Na no tũhote kũhanda nanga citũ wendo-inĩ ũcio wake, na ũndũ wa gũikara tũkĩririkanagia ũrĩa twendetwo nĩ Ngai,
no rĩrĩa twete kĩheo gĩake kĩa magegania kũhĩtũkĩra he mũrũ wake, arĩ njĩra ĩmwe ya gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka gwa tene na tene, na ũndũ wa gũtũrekera mehia maitũ, na gũtũtua tuĩtuĩke ciana cia Ngai, itaciarĩtwo na kwenda kwa mwĩrĩ, no iciarĩtwo na ũndũ wa igongona rĩa thakame ya Kristo, nĩgetha ithuothe tũkagĩaga ũmĩrĩru wa gwĩta Ngai Baba na kũmenyaga wendo ũcio twendete naguo. Naguo wendo ũcio wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Habakuku ona ambĩrĩirie na gũteta, akiuga rĩu ona korwo thabibũ nĩ ciage gũciara, mĩtamaiyũ yage gũciara, gĩcegũ-inĩ kwage mbũri na ciugũ-inĩ kwage ng'ombe, maũndũ mothe makorwo makĩoneka nĩ mahĩtanĩte, niĩ gĩkeno gĩakwa gĩkuma harĩ kwĩhoka Ngai, ngũhanda nanga yakwa harĩ Ngai, ngũikara ndĩhandĩte wendo-inĩ ũcio wa Ngai, ngũikara njĩkĩrĩgĩte kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa he Ngai, ngũikara ndĩmwĩhokete, ngũikara ndĩmwĩtĩkĩtie, ngũikara ndĩmũcũthĩrĩirie, tondũ wendo wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Rekei tũgĩe na ihinda rĩa kũhaya twĩ hamwe na gũtũma ngoro citũ ciĩririkanie wendo ũcio wa Ngai ũrĩa wa gũtũũra tene na tene, na tũhande ngoro citũ wendo-inĩ ũcio. Kei tũhoe. Thengio Mwathani tondũ nĩ ũtwenda, na wendo ũrĩa wa gũtũũra tene na tene ũtohanĩtio na maũndũ marĩa tũragerera, na wendo ũhovanagĩrio ta ũrĩa mũndũ ahovanagĩrio, na ndwendaga mũndũ mahinda mamwe na mamwe, ũtwendete na wendo ũrĩa wa gũtũũra tene na tene. Tũteithie gũikara tũhandĩte nanga citũ wendo-inĩ ũcio, na nĩgetha tũtikanariganĩrwo nĩ ũrĩa ũtwenda, na ũrĩa ũtũkuĩire meciria mega, na ũrĩa ũrutaga wĩra ona mahinda-inĩ marĩa maritũ. Handa ngoro citũ wega, tũikare tũkĩririkana nĩ ũtwenda, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtwamũrithania na wendo waku ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.